Nekwaranĩria na Bishop Dr. JJ Gitahi na Beti wa Macharia. Nekwaranĩria na Bishop Dr. JJ Gitahi na Beti wa Macharia. Egatho cia mwanya ndabire gukuruga mwana ithuĩ utuku wa umuthi na ni mwihoko wakwa ati ni watindia thayo ari utuku wa muthenya wa Jumamothi tariki 20 mweri wa kanywa hongo kana wa November mwakani wa 2021 haria hothe uratumukira ukiri kaunti-ini ciothe na mugwanja thini wa gitero kia Africa ya irathiro Africa eyothe muratumukira we Asia, North and South America, Australia ginyagia Europe gauga ni gatho cia mwanya muno ni gucagura Githima TV igithima gitahuga kunyita ugeni thini wa tabarira ya kwaranĩria utuku wa umuthi riakwa ni Beatrice kana Beti wa Macharia na kama kawaida kama dawa tukuragwo na His Eminence Dr. Bishop JJ Gitahi eni oria ututaraga mishine ito gukagia thayo na gukagia wendo. Karibu sana Daktari. And good to see you in blue. Nestaira ya forithi. Ene masha jayo uniform. Ene maana tani. Nigekiri ogwa makenyona de smart. Makiona maseji. Nimemonire magikovia. Nimemonire. Na leo ndio natioru. They are very smart. You too, you're looking very good in blue. Na karibu sana. Thank you very much. Andu aitu ni makenete muno. Niwe kwa miaka mingi maturaga makuiguaga na maraturaga makuiguaga. Riu marakuona live na magakena muno. Ona ni nduire ndimaiguaga. Ni ndamona. Omena munyakai ni marakuona ni kujigua ri ni manyona ni nduire ndimonaga message ini niguo na ngingamona WhatsApp na ngingamona I'm not good, I'm not a Facebooker, no TikTok ni ndimonaga TikTok na Facebook arere maingiraga kuo on my behalf ni ndo wa page ciakwa cia kanithari magakinjira ndo uria ndo cio maroiga no kaije ndamona na ndukamona amwe ndikona ndukamona too unfortunate no nego kitiki amwe aria nguna ne mekurugamirira ciangi na ndikiri mukenu. Karibu sana. Wiki yakwira hana gate irari thaka muno irari njaga muno na wiki no andu ingi ne manjirite uria makenire muthenya wa Jumamothi ni uria wariirie micii mingi muno na makauga ni meterire kunyotoka tondu no anyotu ni ndetu eno. Wonderful. Na ni wiki yakwa irari njuru na ngoretwo na ningicemanie na andu niguo marajuria kana niratigire kunjetha ndio muonete mundu ndinake ogi kaheka gikanjirire ati getagwo njitikaite ndi haha Beti ndi haha Beti wathire ku ndi haha Beti Horo cio kiri mwega niguo na nituguthina mbere gutindika haria twakinyiti no muthiri ndatinda kuria Koimbe gwitu ni Koimbe kuria kwa Ndindi Nyoro aya kwanyu ni Koimbe na andu aku makenete muno na manjira ndoka gukinyerie ngeithio muthi wonderful riu ngembata kuma Koimbe wambata hanini uhituke Kangima uhituke Gakira ukahareta gitugu kuu ni kudagimarira wanake wakwa wothe wega na nyumite kure mwana wa Nyandarua no originally riu aciari tu baumite Kanyenya-ini riu no akiona tukirwa we wa mucii we wa gwitu karibu sana daktari. Asante sana geithia andu aya tondu umuthiri ni twambiririe kwamba kiondo Jumamothi ihitukite na turathi twambatite na ni njoi we no horo ndino horo Muroreri wakwa Ngai akurathime ni tondu hara bwendo ruru wanjiririe na ithui muthenya wa Saturday twena Beti wa Macharia na ni tuko ringi tondu twagire kariko ati ni kwaraniria na gikuyu kiugire kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorite tene na Beti akwiraga kwaria ni kwendana tigutwa cira riu muthi twi haha tuthina mbere na haria twatigiire na ciuririe woririe tugeria gucigarura nginya tukinye thaa thita na ningi tugie kariko ti muthenya wa Juma toria tutuire nawe Juma kuma 2005 tutire turanite nawe muthenya wa Juma gutira makania ni hatwanonanira kundu kuingi na muthenya ucio koragwo wi witu nawe na koguo muthenya ucio still tondu Beti na jathire na aranyona utigirio witu nawe tuguturaga witu nawe wewe muciari wina mwanake we
waku kana muiritu waku mwarahure mwira tiga gukoma inyume mabururi manja share woro citu irio kuheo ni beti nigetha tuhote gutwarana na Qurani na guthoma kaundu ciuriria muragiri cituhigagie muno tondu citumaga tucoke mabuku-ini tucoke mahoya-ini ona tucoke guthoma ona Biblia nigetha tuhote kumenya uria tugucokia ciuri icio. Professor atukaga professor ni guthikiriria andu aingi uyu no uyu mamutigira mathina make amocokaniria mothe agatuika njuhiga ni undu wa gutigirwo mathina maingi so ni nyumu tunoraga ani nyumu tutuite uguo. Thank you. Karibu sana na nishugo njega na ngeindiriku and when I grow up ngendaga kwaria uguo version ire itakuhitithania tukiaria uhoro wigie mucii na tukiurania mucii ni ki last Saturday no gitwira mucii ni project ya Ngai ukiuga ni project ya muthe no gitwira example njega muno ya mavao maya mekagirwo thiini wa building area rakwo ugitwira uhoro wigie architect no owner no the client ugitwira uhoro wigie contractor no na tukiaria maingi muno no gitiria na kuga atiriri God is the author niwe mwanjiriria na niwe mwene mucii niwe mwene agikwa niwe mwene mucii ri ithwe turokira ha aya ngini kiuria kiega muno aikoro niwe mwene mucii ithwe turokira ha ri ngwambire na ukwira atiriri thina ora munene muno ukoragwo riu hau tondu mundu wothe kiuria ni kiu ni kiaroria aikoro project bishop no agitwira ni ya Ngai ri itemiria kwaniririku nigetha project ino ikirugame uhoro ni muritu muno ni kuhando kindu utari ho gigithondekwo kana utari ho gigiakwo na gitumi gia tuthi cukuru ri kana ndie nguhuthira ciugo iri kuno reke ngwire ndumwe beti ungithii ugure radio dukaini kana ugure TV ukitigana na radio thicu ici nyonaga ta ciahurirwo muno ni ithaa tuone tuege TV ithanduku-ini riri kana gikotoni kiu TV ikoragwo ri he karatathi getagwo manyu tatiga nguanie getagwo manyu tagakoguo igakoragwo gakunjitwo gagaikio kuu thiini na karatathi gaka ri wathi wagura radio wahingura ri wambaga kuiga radio thi ukoya karatathi gaka ukamba gakahingura umuthi ni ngukwira manyu etagwo atia na ruga njega manyu etagwo the mind of the manufacturer meciria mamuthondeki iri ungekorio ni mundu manyu ni ki ukacokia ni the mind of the manufacturer tondu mutiari nake ndiari gonie ona ndumui ona tu akaviranyu TV na thondekero China kana Japan kana Hong Kong kana Bangkok kana America kana Germany we ukiohuthire na mujerumani uyu mutiaine na thiini wawe amekira ruga ciothe na mabururi na kodi wathi amehutie kuragia wabo yurie bururi ugekira Kenya niguo wekira Kenya gakuria ruga ire urenda English wauga English igakuria English ri urenda America kana ya UK tondu America ni nditu muno taru ino itagwo trousers UK America ni pants okay riu ni uguteba no anyita ona tondu gakiugo ona America na UK ti utumwe au matiri yu taru nyanya ri guko tugaga atia nyanya tomato kuria ni tomato wetaga tomato sauce kuria ni ketchup no uge tomato sauce kuria what ni uge ketchup ketchup either odiago kugetia chips kuria ni french fries riu no anyita ungirwo fani riu ure hathiaga ni atiriri tondu mutiari na muthondeki na ruthiumi rwake ndirowiri ni aguikeirie karatathi getagwo the mind of the manufacturer meciria mamuturi taru horo wa turo uyu wothe tuturaga Ngai to tutiari nake agitumba ri atuthondekeire manyu ino imwitaga Bible na niguo tumiui but this is mind of the manufacturer ino ni manyu na tunatie tugukita kuri horo ni blueprint rekenya bende meige kando ni blueprint yoro kone no gucokia thutha no manywe no ri mundu no acagure kwaga kumihuthira na mikunje na micokie katoni-ini no TV ang'ang'ane nayo na kemendane na budi magitu muno na budi niguo tondu ni acotire tondu no ikorwo nginya undu wa mbere ikwirite tirira ha iguru thitima ya kuria TV ino yakeirwo ri ni 110 volt bururi wanyu akorwo ni Kenya turenda 240
koguo ngoka ho mihure ya 110 mihure 240 yagamba hau twa no rocio gathira gicicio gia TV ria tonde nacio tene ri no wathambagia no wahuraga niguo icio ngihutia horo cio no wathira nta mai njiguigitwo ni andu ni mundu itagwa Alex fundi wa maundu magwa ngai LED ngani LED anga something undu ta icio na TV ria ngi yari gikonyori ungiamiguthire gicicio guo igiakana no ikurage yarutaga mwaki ona no igucinire nyumba riu warning ici ciothe wi muhe ndukahutie wina mai ona we ongiririkana kuma tene ri gutakire cotton yo na mwena tu thukuru tari nyandike undu to warning tu ho andu mathuaga ni kuigino to instructions to huthu waigwaga this side up ndo yesirie mundu cio muguruki na no uguo tu this side up the mind of the manufacturer ignore how to this side up hagi herito do not stock more than 4 high thigirira makiria ma cotton ithano no wathuke everything handle with care fragile. Do not try this at home. No, how you had to handle with care fragile. Fragile ri. Na kuga kindu no gikue. Riu akorwo niwe ona matatu-ini ni ukukanga. Nyitira wega, nyitira nyikire nyite. No akorwo nduguthoma hario igino, ugukora ngirathi ciaku cikanirwo ni makanga uguo, murigo wi iguru turaga iguru. Ciothe ni ciakua. Ugikinya ngirathi hatire. Ni wa ignore the mind of the manufacturer. The mind of the manufacturer. Ni kwari kindu kitagwo dawa. Irago keep in a cold place. Ucoke ucigire riwa. Igoko infection itari wona kurora makiria. Na ni heretu ucige kuraihu na ciana. Ucoke gutuhurira thimu ati mwana ni anywa dawa. We mwana. Ura ni mundu mugimagima. We nyina kana ithe. Tondu ni uignoire. Ni uignoire. The instructions given. Ona nginya thenema iria turoraga ma TV ni maya ni ukoraga wiritwo na ndukagerie gwika uguo mucii beti ungirorera hakihogani na ndateka makiruga riu uthiuruge hando iguru ti ukinyo rirurugire muthuri ke andateka ti John Cena no mwike o icio riri iguru betire ke ngwire na kamova hiyo ni kesi ya gakani na Nairobi women nikyo turago do not try this at home. Instruction. The mind of the manufacturer. The mind of the manufacturer. Kugo riria Ngai atuheire mucii ri kindu kiria kiagire kigie mucii ni manyu tondu mucii nduri wa mbere Adamu na Hawa matietohire any good example ya mucii mathina maria mathini ko nginya kwa Adamu ni muriu kuraga uri ungi Kaini kuraga Habili hau mucii wa batharukana na moka maigatwo mugunda na njira ya rebellion na kumana hau tugacoka kuigua ati thutha ucio Adamu akionana na muka magicira kana kangi gukihana tari hindu turo ningi wanjia wa family yake uguko guo ni tuka kwa mundu gwitwo muthuri gutoroti no na mutugore weko na muka kinya tuke higaria cumbi atumia aria magwetetwo hau ona no gukora ringi atumia ega ta mutumia gwitwo mutumia wa mutha ririo ndire Musa ni egukua kiguthukira kirithia Zipora kihonokia ni gukokora mutumia ta Hasurusu gwitwo Vashiti mutumia mungathia muno Keremi ikatona kwa hikio edita one touch ni athuri matangatha kumania athuri mathekagirwo na Esther kihikio ukikora Delila urieka Samson thutha wa Samson gukora too much emotional na mwendete muno nginya akaga gukomorira agakomagira ciero finally Jojo na huruka niguo riu ri hatire handu thiini wa ibuku ria Biblia mumbi wa kihiko atoheire guideline ndeheanitwo wega hari gwitete na ni command no hamwe mundu ni agatiga ithe na nyina magwatane na muka nao acio eri matuike kindu kimwe hau kada hakauga nao eri mundurume ucio na muka mari njaga na matiguaga thoni ohoro kariko guo kuma hau Muriu Jesu Kristo oka handu hoke ahikanie nigetha mandiko maugage nyitwaraga mukaguo twara murwa Ngai aratwaraga wake mutwarage auti muguragire guo twara murwa Ngai araguragira mutumia ke guo mwendagio Jesu mukisage ginya mwikanitha ginya bara twara Kristo kisaga wake tenaga everywhere mwathi ta Kristo ona mutharafaini muni na mukaririre you see Jesu kiria kiurira uhoro ucio pio akiumenga kunene muno na ndahikanirie tondu ndokire mundu
okire emwire-ini wa mundu no injini ni roho koguo ndari na wira na atumia acha how ningire element ya mucii we are not guided na mundu ra waririe muno ndeto icio ni Paulo thutha wa Kristo guthie na Paulo we mwene ndari muka ono mwe ona atumia a vita na John tutakiguaga mari yao matiwetetwo muno riu koguo ri haha niho thogo eno nyingi koragwo so what we do atungatiri na theologians na scholars aria mana thoma mabuku maingi muno ri na ma professor ri ni manjirie gwetha mucii na makethie thukuru magethoma kindu gitako psychology magethoma men psychology women psychology mutumia behavior atia na siragia atia magioka mundu me behavior atia na siragia atia getha andu aya maturanie kungikwo atia gukingira githomo gitako counseling kuingira counseling hakigia na atarani andu mekite pastoral counseling andu taithi mekite psychological counseling na atarani uyu wanyu itithanio ri na tungatire magithi guthoma theology ri ni magaida muno na magacoachwo na magathomithio muno how to handle families no na korwo Bible mostly ni silent ya hatire andu yugite uria tugwika nawe detailed atona twigira nyumba ni ngwikara tha wajie kuruga warugorire heri ugukonjikaire ha twathi toro no gwika atia no gukoma muromo mama ngundu kwaja gukoma muromo na rugito au ti mandu mena thiori hari ikiu hau tugoka ni kiunduire witu ati mundu mene yo gikomaga culture kugo mucio gaidagwo ni maundu ma gwethererwo magethwo mabuku-ini magethwo unduire-ini magethwo kirikaniro-ini tondu kirikaniro gukora mundu ta Sarah Ibrahimu uria wetagwo ni murume ageteka mwathi wakwa kugo na rira tuguthi kuhithania kihiko ni twega riu verse teo tukaguide family yo na kaundu kau na twathi semina cia atumia mareika hatari athuri tukapiki baciti tukamera mundu ni athukiri mucie wake na ndateirwo ni ahecirucu ateirwo ni mutugo wake ni undu wa gwitwo ni muthuri we mukenu na kwaja muthuri ari mukenu muno na amwendete muno tondu gutuika mutumia ori muthaka muno ahecirucu endaga kutisha andu kwani mucamanio munene muno akiuga call my wife nataka na menya hindi yo atumia matiathia kuria thuri riu gutuikaraga netangi kuyo tene ora thuri maikaraga thingira mutumia okaga hindi ira fataritio ni muthuri kana muthuri amufataire aria muthamaki na ogwithi kuiria mathiaga na nikio ngigwa Simon Beni makeina herbo mainaga murinde kai agukire hubete ngua ikunia mena wandaro enyurbo mainaga ogwo na kabuku ati eviteri erire andu ao hoerai thie kahe muthamaki uhoro kaba njoragwo kiugo kiba njoragwo na no okoro ringi ona amwe maina gogo matiui ta kabuku no kabuku ndoye gogo niki mena ibu matiui maugaga hau niki no kuina urimbo kukururwo bugwiro ikaga na mama Julia ni atigite tameriki andu acio ona ni sugura is not aware Sugura is less fortunate. Yeah, it's less fortunate. Kurika Pastor Burure, Sugura is less fortunate. Uri, itamiki editeri uge hoera igahe muthamaki uhoro kaba njoragwo. Tondu athiaga kwe muthamaki thiko iria itagirire. Itabatare kanite guthie without appointment. Yes. Uri, ni tuega andu tacio, andu ta Deborah. Taru atumia kanitha wa priesthood kuria ndungataga. All them itabaya cia otoraigwa guild mothers union agutumetagwo Deborahs. Topic Deborah the judge. The church mutumia ucio wira uri arutire. Ugakora mutumia ongi wiho wetagwo Jairi woragire Sisera kimundu getagwo Sisera kiari gitoi kiurire hama-ini yake. So we pick these women rira turenda kwariria tumia from the biblical aspect tukahuthira acio no gutire verse ugakora nyandike rugagira muthuri nyeni na itikaingehe mai nyeni tire thubu ingira nyama ndugakora Bible silent on that. Ohoro wigie twana gia tuigana Bible ndiariti matithagia nguo cia muthuri waku mugathondeka gitenge rimwe mukamachi atiri shuhagai handikitwo guo atiri rikuguo ri ohoro uyu ugagethwo na njira ndiku muno nigetha twethe kiria gigutuma to understand Ngai endaga atia ungi kando na guciarana kando na recreation tumuihoririe thiri tondu yo ni agenda number 1 ile to discuss ile muthenya wa Saturday kando na recreation niki kingi Ngai abataire mutheru Paulo agoka gatheratheria ati undu uyu uri wa kuhikania ri warehirwo niki nigetha andu matigatharanie number 2 nigetha kwiriria kwao kuhingagio matikabiheve ta nyamu
na nikio nyamona waciona ngwire ngai ari thigithigi muno he bishop witu tuko mutheo twira kanitha ngai ari thigithigi na maundu mangi agatwira twakinya tondu nyamuri ciothe ni cire male and female organ. Very true. Very true. Na mburi. They all have male and female organ. Tondu cio ni male na female. Ne ya njamba kana yanga. Na nyamu icio ituraga nyeki-ini guku iriaga. Gutiri gathurwari. Ya nyina gathurwari njitega. Thurwari uguo ng'ombe. Ona mburi. Ona nyau. No. Ona nguku. Hatiri. No ngai agaciĩkĩra sigino atĩ maũndũ mangĩ nĩ gũka mariũkaga hĩndĩ yamo. Ng'ombe ĩno ĩkaririkana ĩno nĩ ya mũndũrũme, hau nĩrĩo ĩririkanagĩra. Na ũhoro ũcio yohanda kana itumbĩ rĩu ya Misiri yahĩtũka, ũhoro ũcio ũgathira na cigũtũra hau. No Muthingi ereka ũguo na ona ndĩrĩ atĩ kũhumbĩra. No ithuĩ tũtiombirwo ũguo differently atĩ 24/7. Umuthi uguo beti ungihitania utige nguo uma haha ni muhonoku Jesu ni mureithi ona ndungikinya Ruiru town tiga Ruiru yona haha rugongo utafundithitio hadafu ona nja wa ngeti urugame tu hau urute icio nguo tu nirio ungitungana na andu megukubundithia hadafu na ukura we nduri ng'ombe we witagwo beti na wirute gwikiraga nguo. No thikũ airĩtu aitũ magathiĩ tarĩ nũrũ mathia muthenya ona mona mahiũka muno gũgĩtuka ĩkĩona jamu hwaĩ-inĩ nĩo makĩinũka kuma thaa matatũ ciothe igĩkorwo irorete na Thika Road nĩo maiyũrĩte magĩcoka na mũciĩ tondũ nĩ gũtukĩrwo nĩ moĩ tĩtĩ matiũĩ wona jamu nĩ akuma thaa 10 nginya thaa 1 nĩo so tiga ũguo rĩ gĩtũmi kĩake gũtũtua ta nyamũ atũtue ta andũ rĩ nĩ atĩa ũngĩendaga tũgoka rĩu kĩhiko-inĩ tondũ nĩ kĩaga manual written ta kũhonoka tondũ kũhonoka nĩ tũrĩ manual yakuo atĩ nĩ ngoro ĩtĩkagia na gũkanoka kaumbũra atĩ Jesu nĩ mwathani mũndũ ũcio akahonoka. Already kũhonoka gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrabatara but mũciĩ rĩ nĩ kĩndũ ta rĩu kanyamũ gaka ndĩnako kameme gaka gakwa kanyamũ gaka ndaumire nako Amerika kũndũ ta Arizona ndĩngĩrathimwo nako nĩ mũirĩtu ũngĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Koreta. Amen. Kanyamu gaka rĩ nĩ ka Amerika ona rĩtwa rĩako rĩ nĩ rĩa Amerika tondũ getagwo iPad. Made in California, America, but consumed in Kenya by a black guy. Muthondeki is a white man. Consumer, a black man in a black continent. Sino muhudhiri. Then nigetha hote kuhudhira gaka ri I had to sit down na mundu ukoi ngikara thina muthiri witagwo Njuguna wa Ngirethi kuria Dallas Njuguna ondu akoi mbere yo ndiamenyete kiu niki. Okay. Muthuri ugu to Njuguna ri ni muthuri wa sister Mheshimiwa Sabina tagwo Grace kana nyina wa Rugami makoragwo haha Dallas, Texas. Ngimwira kanyamu gaka ndĩraheirwo nĩ mũirĩtu ta kĩheo nĩ gatũ ngwĩka atĩa nako kahũthagĩrwo atĩa agĩta mũriũ ũthomete maũndũ ma IT agĩkĩnjikaria thekenja no ta laptop no ta kĩ akĩnyonia kũingĩra haha harĩa ndĩ save pages ciakwa agĩbundithio ũtukũ ngĩriganĩrwo nĩ mamwe muthenya ũngĩ ngĩbundithio ũtukũ ngĩriganĩrwo muthenya ũyũ ũngĩ ũka kaira nyume kũgurĩ gothe karĩ mũtwe ndoka gũkũ ngĩriganĩrwo nĩ hamwe ngĩmũhũrĩra thimũ ndĩ o gũkũ nĩkĩ gĩkĩ kĩrathĩnia nĩ kĩndũ gĩthondekeirwo kũnene kĩra consumerwo kũngĩ. Marriage is made in heaven consumed on earth. Tondũ igũrũ gũtirĩ mũtumia mũndũ ona Biblia yukaga wega mũno atĩ na twakinya kũrĩa ithuothe nĩ tũgetagwo ariũ a Ngai gũtirĩ jenda gũtirĩ na rĩu tondũ nĩ kuo ũndũ ũyũ waumire na ndie nĩ kuo yaumire no kĩhiko gĩgũkũ rĩ then ithuĩ ahikania na ahikio rĩ nĩ nginya tũngĩoya mũrigo wa gũgĩthoma kanyamũ gaka ĩ karahũthĩrwo nĩ mũndũ mũirũ ĩ na gakĩtwo nĩ mũthũngũ ngari rĩ driving school ta rĩu ta Topaz ĩno tũkũgathagĩrĩria haha Topaz driving school nĩguo na nĩ thukuru njega rĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo na driving school nĩ kĩ tondũ nĩ
gwitå kaimbaga ngari ĩrĩa ndathondekete nĩ ni ndarurumaga tio kathondeka niĩ karĩka ngacoka niĩ nĩ ngũruruma we nĩ wa injini ni no injini no ni nguga pacho gĩkĩ tene ya ruruma gũtirĩ kuoneka kĩndũ ta kĩu kwanyu koimbe gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩguo kwa gĩcohi-rĩ na nĩ ndereba mũnene mũno wa maturera mũthuri gwĩtwo gĩcohi wa gĩkundi-rĩ kone na haka Macharia-rĩ kũu nĩ ngurutũki nĩ gwaikaraga gĩkurutũki ũgaikũrũka nginya rũĩ ũkarũgamio nĩ rũĩ wĩ rũĩ thĩinĩ nĩ kĩhĩ rĩu iciria ithuĩ-rĩ twacoka twareherwo ngari ĩrathiĩ ĩrakua andũ 50 mbathi rori ĩrakua tani 50 tani ngari ĩrateng'era safari rarĩ wonete kũ no wakwĩrire gwĩ kĩndũ ta kĩu we gũkũ waiguire na wĩ wa Kĩmende ulisikia wapi ulisikia wapi na we piu kwanyu nĩ haha nene cami nene haha Kĩmende ngari yarumĩte kũ tiga heho tu na njiko kuguo no nginya hangĩgĩa kĩndũ gĩtagwo driving school nĩgetha kĩndũ gĩkĩ gĩthondekeirwo kũnene-rĩ ũbundithio kũhũthĩra ũguo nĩguo mũciĩ ũhana na mbara ĩrĩa ĩ mĩciĩ nĩ haha rĩu tondũ mũtumia ahana ibuku na mũthuri ahana ibuku beti nginya ũgakuona waikara gũkũ thĩ mĩaka igana ndũkarĩkia kũmenya mũthuri guo you will never know na waikara thĩ mĩaka igana ndũkarĩkia kũmenya mũtumia waku you will never know tondũ people changes time changes mũthuri waku nĩ aiganĩte mũtigane rũcinĩ mũndũ mwega akwĩre athiĩ wĩra ũrĩa athiaga atumwo wĩra na ikuru athia cere na andũ ana ikuru wiki ĩmwe tu oke mũndũ ũngĩ ũguo agĩtana ciugo taretanaga na akĩaria rũgo tararagia mũtumia character cenjetio akĩrĩ guo kwĩragwo atĩrĩrĩ icera rĩũru nĩ rĩthũkagia good character even the Bible says show me your friend yeah even Paul said so the bad soldiers corrupt good character show me your friends I tell you who you are gĩkũyũ gĩkauga mũcera na mũkũndũ akũndũ karata kũguo ndũrĩ hĩndĩ ũkamenya mũndũ number 3 to nginya mũndũ athũkio nĩ arata no ũkorwo na mũthuri waku mũtũraga nake hau na ndiere nayo nĩ kũhanda igwa na arakwĩra angĩonaga kuota kaĩka handũ gakuota kau no aite igwa mbegũ cia igwa na igwa icio nĩ arona angĩcokia thĩ hurubaru by mweri-inĩ wena aciconge ciothe hĩndĩ ya Easter ehia andũ agathoreki magĩthiĩ njĩra ya mũtharaba nĩ akendia igwa cia 4,800 nĩ kũrĩ andũ mecio nĩ ngita icio tondũ agathoreki magũraga mwana njĩra ya mũtharaba kana tigana na ũguo tangĩatima kĩndũ ndĩreci ũrĩa ingĩhanda makĩndũ ngendagia kĩndũ 50-50 ndikaga ngiri cia na o mwaka nĩ ndĩthondekera ngiri cigana ũcoke ũkore mũthuri ũcio waku nĩ acera na andũ angĩ ega mamũhingũra mũtwe makĩria moguo ona macoka mamũra mũthuri ndũrabatara maũndũ maingĩ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra twathomaga nawe buratha kana twĩkĩte nawe ũkore mũthuri waku thutha wa mweri na ngari mũciĩ ũrigagwo atĩrĩ nĩ kũiyayaga mũthuri aracenjirie life atĩa koguo ndũrĩ hĩndĩ ũkarĩkia kũmenya mũndũ mũtumia aku no umagare tu aingĩre chama okay mũrĩu na nĩ chama tu Ore mutoire nake ukaga after 30 years you know ajeni umakete muno because it's a book that you never finish reading. Ndukarikia guthoma. Ore. Mutumia ne thiaga mukahikana mugekana muni na mugakora muri akeni muno until kugaciarwo kana mucicio. That's the end of it. Wendo wothe ugathamio na tule na beseni na ikombe. Na rurenja ukanegerwo mwana. Le muthuri agikaraga ta mundu rahoya rwa guikara. Wendu mutumia ni atonyaga maternity oguo na mutumia muraceria akaingira maternity ko ya mwana ndakona muthuri ringi ona nginya kumugira ku akarutwo ni Senko rescue team no gathira na gathira na ndakamwona ringi na kana muona mwana munene mwana wa mĩeri 5 no horo nginya ukaroko karigwo uyu ni uria twekitio hikina uyu ni uria turaikaraga nake maundu maya mothe mahapenaga when we fail to study. Geji agutwara ngari ni ndwarithitie ngari kindu miaka 28 also about 28 years de tereba ndatwarithagia ngari cietagwo manyuo ciari giere ya gwika u ugakinya kiracio ugatindika ugakinya ugatindika umuthi ngari icio nini ni muno ndigaru tuciethaga muno nginya tugetha cia thukuru cia kuvutana nacio gugio kingi cietagwo auto
Leo tha ici nginya icio irauma tha ici tire na nginya ngie nginya yo ya gutwara pi hatire ni batoni. So every day we no uge we ndereba ndukarikia kumenya gutwara. You'll be running every after 2 years kuri ndo teknology yarehe. That is why wauga ciana citũ irathie njaga ona atumia itũ marathie ro ũguo mahana manyina no ithuĩ tũgĩciarwo amami makenyagia nguo magũrũ na ndangĩarugire atongereire cuka ihiria mekagira to mini skirt tukuhi ũguo we ndo ndiakĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ ya arĩa makĩrĩ hau kabere hĩndĩ ya JM na icio ciakĩrĩ cia gũthiĩ ndaci na bottom na njuĩrĩre yarĩ afro. Now ũngĩrora igoti rĩrĩ rĩtagwo double breast rĩ rĩekĩrĩtwo niĩ ndekĩra ngĩhunjia mwaka wa 98 ndekĩra DB tũcitaga DB double breast rĩa kũhĩtũkana tuge kuma 93 nĩ ciafuma mũno tũrĩ wa injilisti niĩ njũĩ nĩ fashion njerũ rĩ ngĩcoka ngĩona mbica ya Kenyatta ya 1904 hau enako enarĩo ngĩrigwo atĩrĩrĩ mwathani kaĩ rĩarĩ okuo. Then ngithi Bible-inĩ ngĩkora kũherethio akiuga gũtirĩ ũndũ mwerũ marĩa marĩ kuo tene no mo macokaga igoti rĩu rĩracoka rĩroka rĩraninwo tũrekĩra rĩa single button na tũkafunga kĩfungo kĩmwe tuge tũkaigino rĩu double breast nĩ iracokire ona mũtumia ĩtagwo wa Muthoni wĩ ngari cia gũkua mathiko ciĩtagwo amazing ũrandathimire na ĩmwe. Amen. Double breast gũtirĩ ũndũ mwerũ thĩ gũtirĩ ũndũ mwerũ rĩu thaa ici wanyona handũ na thuti nĩ DB ndacoka ũrĩa ndekaga 94 kuguo rĩ atumia aria urauga mekiraga tukuo tũre hĩndĩ Kamaru ainaga rĩ moka atumia angĩ matuĩka generation iyo nĩ yacenjia na nĩ manjia kwĩhumba wega ningĩ nĩguo kangĩ ona no mekũnoga ningĩ nĩguo ka kĩndũ kĩngĩ nyita kiugo gĩakwa ndũkarĩkia gũthoma kĩndũ gĩtagwo mũndũ ona gũtirĩ ndagĩtarĩ ũgarĩkia gũstudy mĩrimũ na atĩ ndagĩtarĩ kũrĩ ndĩ professor ndĩrarĩkire thukuru they are ever in class tondũ rĩrĩ iyo rĩ gũtarakĩrĩ covid na no irathie kĩmutĩtaga 2019 gũtarĩ kĩndũ ta covid. Every professor of medicine angĩugire nĩarĩkĩtie thukuru nĩ kũhenania tondũ hĩndĩ ĩyo me hau rĩ ĩno covid githĩ macoke cukuru nĩguo gwĩka research na kũrora ĩroraga mũndũ atene rarĩ atĩa na ĩramutĩtie atĩa rĩu tũtanathiĩ ningĩ rũciũ ndagĩtarĩ makĩrĩkania na covid na kuona ndawa na kĩrĩ o nĩ arĩkia kũiga mabuku thĩ athũkũme rĩ kĩrathi mũrimũ ũngĩ nĩwaumĩra ũguo nĩguo mũciĩ ũhana. You must run every day tuguthoma atia reke tucoke thutha hanini mũciĩ ti mũritũ mũno tondũ no njĩra ndĩragwĩkĩra guoya ĩkatarĩ kĩũndũ kĩritũ ũgatwenderia guoya wa kĩmũciĩ nginya ũkaigua kũrĩkũrĩkora hinya ndũngĩhinga gũthiĩ atĩrĩrĩ he maũndũ ngwenda wandĩke na kiugo kĩa mbere na ndikori ũhoro wakĩo mũthĩ nĩ compatibility ngari ũhoro wakĩo Saturday ngai atũteithia ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mĩthingi na arĩa hiku na arĩa mahikanĩtie ta ithuĩ rĩ ũndũ ũyũ tũraria no wage gũtũguna mũno na arĩa mabĩrĩte ihiko-inĩ macingo arĩa mũndũ ena ciana nyũmba atigirwo nĩcio nĩ mũthuri angĩ me rũraya mũndũ ononire kamweke akiuga reke ngacarie ũtũũro wa ciana ici aicoka gĩthiĩ akĩhota gũcigĩra ena kũu nĩ single mother arehũrithania mathaa mana matano arere twana tũu mũthenya ũmwe arĩ mũhiku na ngũkenie kana ngũmakie gũtirĩ mũtumia wĩtagwo rĩtwa mũtumia atĩ atumia rũgamai akarũgama ũtarĩ wahika ona acio metagwo singles mũtumia akorwo rĩtwa single lady nĩ sawa tondũ ndakĩrĩ ciana cio ti mũtumia nĩ mĩaka ĩramũheithia ona cia gwĩtwo mũtumia no mũtumia etagwo mũtumia aciara nĩguo original tarĩ honorary very true ataca ciarĩte gwĩtwo mũtumia nĩ honorary nĩ mĩaka ĩratũmetwo ũguo no ngĩkaigua mũndũ warũgama handũ atumia makĩrũgama ena twana na ũhoro wa kũhikana mũgoka atumia matena athuri mone moka either gũkuithia kana nĩ gũtigana akorwo ti ũguo nĩ arĩa hika ona kwa ndagĩka 10 na aingĩ na bana nĩ arĩa twĩ nao anahika 13 minutes ũtukũ ũmwe Sunday yothe muthenya tonire free 2 hours 2 hours Sunday yothe atira kanitha tonire free Monday ira tu Saturday aingira kũ thainya ahika nginya 6 akinya mathaa mathina carari ahikuka ona kana akinya mĩaka ĩrĩ athiĩ hangĩ atonya thaa 3 cia ũtukũ ahika
Akija rosi de dia sarari. Ahikuka. Kogo gutiri onare amatare na thuri. Ungiurira issue ino ameherere ati ndiramuhutia anahika. Hata kama ni wana wa. Niketagwo amatha. Togutire kire gya gutika nyina wa mundu tigeo. Challenges iria ciana tomatogie na acio metagwo singles, divorcees, andu mathikanetie magatigana, maria arume kana maria atumia. Kindu kia mbere na kire ingenda turore ni njoi ni uguthi break wendie kindu. No nigetha tucoke kire ndenda tumurike ni foundation. Haria twatuganire ri. Na giki nikio tu tukwambiriria nginya haria he Adamu na Hawa. Foundation. Mithiki. The day one nile kindu gitagwo gokuona impression. Nenda kuonire. Ni kure love at first. Yes, na ni kure kinya crash. You see you crash. Yo muone na wendo ugie hona mwajane. Na ni kure wendo ugiukorwo hano uguruki ati andu manjirie mathomire mamenyanire me stand for. Mari kia ginya secondary mathoma university amwe na eri meka ro na muthuri na mutumio na riu. Nikitira kuna mundu bado kama menya. Ukawa ni maritu. Maundu maya. Ni maundu mahithanu. Ni mukakoherethu augire nere niwe ni kuthathaura. Na niwe mundu cia philosopher. Augire horo wa wendo. Nyari mo ni gutariria. Ati augire ndungimenya ati no hinya waguo ni muritu ni munene gukira ba mai maingi na ni muritu gwigikuo. Ati hinya wa wendo ni munene gwigikuo. Agicoka akiuga ati ndungihota gutariria nyoka ihiga-ini tondu inatiga makinya. Na ndungihota gutariria meri mai-ini tondu inatiga rukungu. Na ndungihota gutariria horo wa nderi kure iguru tondu ikaini ithiaga na rurenda ruriku kana itambaga na ki. Na ndangihota gutariria horo wa mwanake urauha muiritu. Njira icio aragerera akiuha. Niu ri the first day one haria mucii uyu wambiriirie kana ithe wa twana twaku uyu uthuire muno thaa ici ucio tendaga kuigua nginya utuyo kumungaga ciana uguo varirikana ithe another iyo kimurumithanagia na mbari ciana kuga ti hana mugweru mbari ya mugweru nginya kana korege cio mugweru ni nani mami ananifinyanga hivi anasema una kabu gweru. Muthingi ura mwari na mugweru. Day one. Hari hondeto yothe eri. Na ni hondeto yothe ikwambiriria. Nigetha ithuĩ enyewe kibindi-inĩ gĩkĩ gĩa kwaraniria ri twithondekere manyu itu. At least tondu turu nduri blueprint. We ni uhura na maisha kivyako. Na ni makwa kivyetu twacemania turi nyama. Ngure nyama nawe ngima. Ugure ngima na nikachubari. That's life. Ndiri blueprint. Asa. Na witikie ndiri ri. President Uhuru wa Kenyatta ewira thaa ici. No na ngiurio no endio wira ungi. Onari kigutika president wa Kenya. Ni njui no akwa na mabũrũri mathi. Aheo mawira. Ringi ma peacekeepers. Kana mara metagwo emissaries. Kana no agakorwo ndu arekota mara marutagwo ni Obama. Na hindi yo bisa cia bũrũri na bisa ya baba. Thino ndukaigania na ndukamemenya. Ndiri blueprint. Ndiri blueprint. Wow, nete murali wito wina karamu na wina karatathi tondu uguo niguo ubatie gwika. Tuna dagitari wito wa mishie His Eminence Dr. Bishop Gitahi tuthite na mbere kwaraniria uhoro wigie mucii no tukuhutia ituge kana foundation cia mucii no mbere daya ririkana ndina besha katase ya win na loto na ngirikiria tabarira ni gukorwo ngethana na muhotani wito wa shiringi ngiri igana rimwe 100,000 Kenyan money na oitha no gwetha ahotani atano oitha uguo ni kuwa ngirikiria tabarira ni gukorwo na ahotani 10 aria ngunegeria bonuses ya shiringi ngiri ithano courtesy of Lotto. Urekatia nigetha kuingira thiini wa githuthi kia Lotto
uroya thimu yaku ugathie kwa mpesa lipa na mpesa paybill ugekira 77382 account number ugekira ritwa githima amount ni ciringi 99 uroya thimu yaku nguririkanie ori ngekirite tabarira ya umuthi ni gukorwo ngethana muhotani witu wa kimanja kagia ciringi ngiri 100 na oitha no gwetha ahotani atano uguo ngirikia tabarira ahotani 10 ni ngumahe bonuses angikorwo ni gukorwo thakite maita maingi otoria kwahoteka uroya thimu yaku gathie kwa mpesa lipa na mpesa paybill number 77382 account number ritwa githima amount ni ciringi 99 na tondu bishofu mudogo twashem ndera njira tuikirie ri tutithie na mbere no horo he mwiritu angenia muno etagwo mweyo ajira tuned gehika kare gwekire ona riure akehika ona no wego thome ari meto gwetare gugitingira rauga atiriri amuyo tuned sana gehika yakinya 4:30 gehiko kwa akioneka kana na hena kana kangenagia o kiroko ndakona ni undu wa kuhika koguo haha ri atiri mundu agire kuga atiriri ate ndahikire ate beti muraririo horo ari ahiku no ate ni married no bamurutwo ona rutora matacirarite ya maracina thukuru abane bahika makahika ende arogo ari mami ditani mahiku ahike asoke mweri thano thukuru na twi haha tuma asoke muigo mundu agitwira muraririo horo wa family ari ahiku no we are all married all of us Nasema ni pale ya hikania gaikania kandu wamenya ti waru ni mau sai mani be nyara gire no mau ara gire ati mau tondu ndari na itina sekarwa na ndari na broti ya ya na matakaya qualification cia mau no nginya kona matakaya gari sa niwe mundu agithia na ngari riu no ni ari ahikania akaikania na ramenya ti wa riu agitua gutara ri ni kuikania we ona kamejo kamejo gukwira ndari mutumia no horo amani atiriri kamejo wanahikania ukaikania ona pesi wituri my sister akenyona ona kire ni wakuika akahika mubua kayore ri ni ake niyo muno ruga I'm loving the topic kanya wakuhika riu ri na ne wega mubi ngai akora thigithiri kuri kayore ni Italy niguo nika ni Italy you told me mubi wa kayore Italy wa kayore na masi wa retire niguo ura wa DK wa kuri retire ona kene ruga ati ngihika ucio no ari ginya mundu gwitwo Recho Jerry ona keruga ngihika uko jamaa ni mayu burire no gira ni maruta na wira biu riu ri ngomba gugutinio hanini tondu mundu kwitwo cemara njira atiri tukunde tumai oro hanini tugicokereria ri tuthie na mbere kurunga na kwaria ciengie mithingi yake na aria mahikite matwandikire ona cio mahikite matwandikire turarora day 1 muthenya wa kaigana wa mbere tumituikirie oro hanini ni kwaraniria na Bishop Dr. JJ Gitahi na Beti wa Macharia. Mimi nimekwama tu hapo kwa Mugweru. Hare Mugweru. Maundu mau mothe nituguka tumataririe nikio ndakora onoti na ndanoti hau ha virgin prostitute. Ni ngukwira horo wao na ni ngi muno tha ici. Nita murimu uri ugia na breakout. Now tucoke haria thutha tuma kindu-ini gitagwo foundations day 1
hindi ria twatũnganire nawe ri niki wonire muthenya wa mbere niki wonire hari mundu ucio wa kuhikia kana ucio rahikia nigetha riu twanjiririe kigiano giki kia micie na twanjie ibuku rine ni ndanayo ritagwo Beti na yo ibuku rine ritagwo JJ ne tuka muthuri guo ne Beti ne tuka mutumia wakwa nigetha thome ibuku ritagwo Beti nginya ngarikia nginya ngathi mbirira-ini kana thome ibuku riu nginya ugakoma mbirira-ini ibuku riu muthenya ora warionire ria mbere niki gathire in your mind. Number 2 ati ndauga atia number 2 no wari prepared level ya guthoma ibuku ria kirathi kiu we haririirie level kana kiwango itondo riu ri ndungitwarire mwana wa study 2 kigeranio kia form 1 utire koigwe kana yothe ni mabuku no githe ni mabuku mothe ni maratathi mothe mandikitwo ni maratathi ocio atire ici ni cuma no mwana ucio ti prepared kuhando kigeranio giki no wari prepared mithingi-ini yaku reke tugicoke mucie thutha nini Paulo akiaria na kanitha wa priesthood na kanitha wa PCO na wa ACK hindi tukuhithanio hikire njigua tatugaga undu umwe ati tondu mutheru Paulo ni augire atiriri undu uyu wa kuhikania ni wikirirwo na ndugekagwo na itheru wikagwo na gwiciria kuingi na gwitigira Ngai amu Ngai nyagacirithia andu na Paulo muno ni ariria atiriri maundu maria amaingi Ngai agacirithiria andu ri ti maria monagwo ni maria mari meciri-ini maku nikigwa gatukuria muhikira muhikania tondu waria Ngai agatwira andu ni undu wa hitho ikoragwo ngoro-ini ciao hena undu ngigiria we mwene unyitithani na mundurume uyu tigari wa andu aria turungikana mundu na kigirio egwoko nginya muhikini tumuragia nginya muhikania we tondu waria Ngai agacirithiria andu tu maundu tukoragwo ngoro tondu ringi tu maundu Beti tariu let me tell you gitumi gia turi uguo ni tondu andu meitharu ringi muno bindi ria mwandite kagetha muke kuhikania already no wonete red flags no wonete red flags nokihuthia ona tutiki kugana na mahikaragia hikwa kana afya ta change tu ama ni tam change unta change tu ntam change na counseling re ne dynamic na niri diversities nyingi muno tondu gwi kundu tugaga atiriri hikia mutumia uri uri hikio thio gathondeke that is okay according to the pastoral counseling but what when we come to psychological counseling mutu yuga ni ugacenjia umenyareretwo ni ithe na nyina kana ne nyina wiki kana ithe wiki agakinyu hau amuonera bara ena leader na amenyete kuhabura no menyo no yo guere hagirwo na mbere gathiururukio tabitari fingu akiuga ni no sorry ni kwaria manyanirire mutu ucio uragwa ukumucenjia ki ohagire na thutha mutireretwo hamwe mutikurite hamwe mutumia muracamuri nake kimenya kugura thigara gwebasi kana irengi akagucia urakori mundu rerihira biru ya njohi ucio kiuge ni kumutigithia ukumucenjia hatiri thina but my question is where ibuku riri ria wendo no turu na kihikori ni wathomete prior to kuingira he mundu uyu mbere yo number 2 angikorwo ni wathomete ri wathomithitio no wathomithitio ni nyoko kana thoguo kiuria kia mbere na mithingi ya ihiko citu na iria irahikanio thaa ici nginya ni ciana ni nguo the foundations are dead. What do you mean? Nukuona thoguo already they have failed na nio aiki ibuku riaku no aragire ku broaden mind ja na ngorie hindi ndiro horwa ihiko iria iragwa thaa ici ri ni nginya kwaga kuhika na nginya kwaga kuhikania tondi kuhika ndigekworia mami ekirwo ni baba ndikuhikania ndigekworia baba ekirwo ni mami forgetting atatima mwanyu urahikia mundu gyo together niena niko na mami urahikio ugwikire baba ndigihikia mami ugu niguo agire kuga kona mami urahikia ndigihikia mami kuringana na ndoni reka baba kona baba urahikania ndigihikio ni baba kuringana uri ekaga mami na kwa ndu makihikania ri mendaga kuikia character ya mamu wao kana character ya baba that is it how ni hega muno how ni ure ni haona ni atiriri ungikaigwa mundu urenda kuhikia character ya nyina kana ya baba wao ri ni mundu wari mugunda mwega tondu ndakwirire atiriri Saturday Beti mucii is a seedbed ri itagwo na gikuyu tuta
ni kamugunda gacokanagiririe tiri uguo ukahifwo handu mugacoka mugatema tumitaro kwanja tutema bora guko tatwa karati mwatema na haha uguo tumitaro mugageita tufego to thibinaji twa thukuma twa mboga mugacoka ciarikia gukura ri cietagwo seedlings mukamunya seedlings icio mugacitwara kuri ire ndo itwarwo mugunda is a seedbed twagetaga gatuta getagwo tuta na gikuyu haria haitagwo mbegu nigetha iciarithirio ho kuotesha kwa Kiswahili ni kuotesha mwaci oteshera hau cia mera ri mukure ri mungurwa muthi mukahande kuria murahaririirie kwa mumera ucio cigukurira mumera uyu riria wari muciiri mugunda uyu witagwo tuta ni mucii muiritu uyu ni onire aciari ega ange copy ati no nyende baba riu thi turari na wehinda riu muno aciari nao hihire ni metikagira gutuika example njega ni wa turari hinda riu muno turaria hindi njuru muno to gutire riu kiu na nikindira kuna hena thina munene muno wa preparation ya muiritu agatuike mutumia tondu ra prepare onia already ni muthuku ku prepare mwanake agatuike muthuri already ni muthukanu why misira ina muthuri na mutumia egoi na haro na gutire wendo ronekana maitho kana ungifirika kuria kungi ni single mutumia wiki kugu mwanake ucio hana tani tano ni njiraga ndo priesthood na ndaguthaitha ndugathakirere ungiriririe muno makiria ni njiraga ndo anathuria kanitha mangicera gwakwa makore nginegena kana ngi misbehave magiriririe ndioi to ni ndi ndona baba ni ndio nile mami akihurira mundu guo bathi ndio nile mami akihurira muthuri ndio nile mami agikumwo ndio nile yagiathwo riu ni maundu mau ndioi riu ni ndimamenyeire guku bara tugacira na Simon ngona uria gwikaga gwake ngadi kwa Francis wa neti ngona na ikara na mutumia wake ngakofia gathoma kaundu kungi ngakofia ngekoro na ndora biu tathina wa my sister ngona ria tiriti wa jogo tukacira na wa imeri kigoci ringi kungi ukora biu kungi ukona ngani kwega tondu ndionire but ni ndo wa gwitikira ku research ndithondekere my own manual I have made it to where I am today kugore ihe nyingiri iria ihe tha ici na kana ndegiciete anake aria marenda kurua kana mararuire kana na aria marenda kugia misi tha ici ri they don't know kiria marabatara mutumia ini they really don't know na kugu hiko cino ire gwa tondu amindire ai mutwe am marrying for sex na tondu mirimu ni ingihire guku ri kabaga kagathimu ndagitari andorere nyama yoneka ni njara no ndagitire nyama ri au tare thi itari thime ya muhuri nyama ni njaka ndiga kanyinuki Ndio na nyama buchiri ni mihuri ya ndagitari ni ndagire ni kuru muno ri tu hinde ya kurura what are you doing wahikani ya urira mukingo nogia na sex machine wathi mwena umwe tu wa mubango wa Ngai recreation na mutumia ni akenagie muthuri na horo ye sex ni percentage nini muno let me tell you mundu wa gwiciria ati sex uhoro wako na kimwiri no uturie family let me tell you agwete na mabe ucio unatiga kugwana mabere ndari guku ucio kundu taba uyu ni chizi ni kuingitige ndiakwira ma uhoro uria wa mawike no ri ekino sex na marriage ri ni ta keki uria tuonaga keki o hiki kana keki ya birthday ye keki kiga no hari iguru hakandiko Betty happy birthday na ne tunamba tungiamburwo tukuo no titu turugiete keki ina indo nyingi muno kwi mai kwi mutu kwi dawa ya kuibia wiki no tathikiriria hana ndikwenda gutinia ndiwe kana neira kana neyo mutumia kuma kuria county ya Meru kundu gwetagwo Akolone village Igembe North constituency wa miaka ya 40 hau arabiri atiriri riria matua guthie rugendo rwa Jerusalem ndakinyaga akiwa transformer ya muthuri arashehwa icio ni mundu yuiro ni ngoma cia muthemba ungi sex in marriage is very important ukiruga irio cihie cia gicumbiri ni cikwaga taste ona ci njega atia
nikio gacumbi ona katari na kuria kare na niko kera ithi muno na menye cumbi ni gutahithagwo mucii twahithagirwo cukari no cumbi ndo rwahitha na ndukagirwo advertisement na gutiri matangatho macumbi ndukona ugu niguo sexy hana it just give the taste nduruona mucii muchongi na sexy yo ta kungikorwo murimu nduruona mucii muchongi na sexy yo ta gwitari bia ta gwicira na kwi murimu sex is driven by two things and tuli ariende toicio muno na ni ngono dio body and mind. Scientist Dr. Freud augire atiriri agiuire muno akiuga sex ikoragwo hakiri-ini na ke mu ndagitari gwitagwo Bernstein White agioka challenge theory iria akiuga ikoragwo mwiri-ini argument ya wegaga direction conclusion yake ukatiriri sex is primordial perverse. Ai kĩndũ kĩarĩtwo gĩthũngũ niki undu gitangimene kihinya gitangimenyo kiumanite nako na ungikaigwa handu hena kiugo perverse ni kukina kirorira kundu kwina kiratorwo na gukuna na guku you cannot tell tondu wa mbere sex is done by body ikagwo na mwiri no idrivito ni hakiri ugu ni kuga mwiri ungikorwo nduri rindi hakiri tingeka sex tondu thome uria thiagwo hakiri tingithi cikunene muno na kuria gwikaga sex na cio hakiri cingikoma irege ku detect kwina sex aria nao mathiaga bare o itagwo sex matingara huka kuma kambi hawa wanajeshi hawatoki kwa kambi matingia madharaita hawatoki huko nakwambia wewe onongienda uri Alex hawatoki Alex yorojo view muno ukoro we murwaru we mutihie we murwaru mwiri uni uratura kaja sex ona we muharu kwaja mwana wa rume we muharu kwaja rumereke ngui mundu no are tugo mirore hana terumitwo ni mburi uhoro ucio hatiri stress ici ni ciana imucie how can you tell me to no muthimu kagaragara ni na muthuri uriri ciana imucie it's not possible kugo anybody wa gwiciria ati sex niyo ituragia mucie agire komenya ni cumbe wa irio nduge no mutige kira cumbe thaburia muri very true ni mwambe muruge mucoke mwikire cumbi ninginya gukorwo thayo mwena gia kuria kuhumbira njaga cianyu mwena roof above you mutirauriro mutiri mundu ra muharas gutiri mundu murwaru hati mundu wen murwaru muthurie muci hatiri rameria dawa utiri mundu muhatike ni undu munene ciana na korwo ni itirathoma thukuru ya goro gwi thukuru yani reke njuge kuri motion there is motion ona ko mutina ria nyama ni kurirwo ndani njuru maundu mau mangi ni moke now mithingira turari horo wayo riu hindi tutonyire ho niyo todo why did you have to marry no tondu uraigo gwa tede player part nene muno ri nikikira to mathuri a miaka ya 50 60s we otwake ukaigwa ni akua darakua ni sexy ni arakorirwo darakua ni sexy arakua ni riri he maundu makoragwo ngukwira atia nigwa ka maids tora gwa tungiorota kaburi kana nige gwikuja nige gwikuja anga no ngihitani ono thugume handu hathikitwo mundu anga gwikatia anga ngitindo ni wona munyaka yes ukitindo ni wona munyaka ati na ingi kwagararo gaciara mwana wa huko isi sitago methi he mundu tetikagira ni aumire tariu tha ici miaka ria ndi nayo tio ndari nayo miaka 10 mithiru na maria ingiekire ona oriri ucio kana tu riu reke tuhuthire mundu tariri ugona tuhuthire for example no mukuru muno gwa githima Simon reka ragita kana Simon reke tuhuthire umu kana kahu gaba kasa reke tuhuthire Simon ni aingia kana Simon ni aingia Simon Bedi ni aingia ni bokolino ni muri tukana jangeti uri ukana thigari uri muthuri ucio ewa miaka 10 na 2028 25 ari mwanake all the energy na hinya wothe wi mwiri na gikeno kiu kiorire ni angiakenirio nikio ona natumia no na tano and this happens to men
kwa jo hitu koro ina bia at age of 25 to 35 you change women like dresses tigari miri mira igehire ugithikeria na itaru nie miaka yakwa ndwara da mari ana kembere yakwa like 10 years ahead of me makohe rugano rwariria murimo wari omwe tu o infection tu wathio ati hemura ta kwa itogo kuria na akigia wa Esther na watoma matu hega story na mundu gwito James awe muini ati mathiaga tu agia na murimu ucio tu agia na ka infection tu gakega gyo ciari mathia na haria gathibitari kena haria rifarori na thutha ka gothi jari ka geta ndakona casino na hau ati ndagitari cio muhinde amona magiuka akajia kunyithia dawa wewe uri kura nyama mbaya tena akanyithia dawa wewe kura mbaya tena pinduka humo o aniende nyoka gwikate akagaruka atocio matiare na bara teria ikure gutiare mefiri ano yayo kuhuthirwo gutiare maundu macio but now onacio makenirio guori age ethiaga gigutindikaga responsibility gathige gutindikaga hakiri-ini ciaku gekora wari wa mwana omwe kana ndwari kiria wona na reke nguhe karugano kanini muno umuthi ugu ngihe mwanake warika ria alvo giri ekuona eno natiga cio riu ni nini tuge mwanake ta warika ria Steve na kameju na tafaci umuhe ngiri ekoro ti mundu wa kanithari ekuona Johi cuba igiri na rumu ya mana na muhiki wa Mary ngiri ne yathira no muthenya ura kaingiria mutumia nyumba uguke mwana he miaka gakinya wa mune ngiri ayesege horo wa diaper iria ria mwana renti tuthirore twa mwana athi abatete agiona ngiri 10 akona thimiti kana ke agioya kwa resedi arihage kahora ni aje kinya handu ni ona takoria landless mena cia 40 by 80 550,000 cash riu reke mundu aje gukinywa ni meciria macio mbeca iria ariaga na kari harumu acio na gacikea kiu kia 550 uma hau ni athi akinya handu ajie kumenya ciana ciake ni cienje kumenya gwitia irio nataka kuku nataka hii athiaga gicagi akaheo ni nyina nguku ma agoka guo nayo mwanake aheo nguku kana mrire muci na mutumia ake matari ciana ahuraga na mutumia thimu wa bethi uraruga ki akerwo ngima iri ona ki kagwa na nyeni ne nduge kama nacio ndokite na njogo agira mai icio ni ikame he ng'ombe agoka he matuko makinyaga ugathio gicagi kiu aneo nguku ugokira handi we okagura kawaya ugakira nguku yo nigetha mwana ona geitu itumbi na gutire ngari igathiruruka na ikero igikwiraga matuko mau ni makinya riu ndore nyitaga nguku urite we areririe riu hareria ciaga gutire kera ikwirwo ndisho ikagera haku riu ona ngiriti ya rumune ya bibi gutire riu wale wa grida no kamejo kana ikomi dabashi tisia hiki lesia rothomithia mwana priority gutire gikero gikanirira mundu atindika gona circumstance riu sex irio kugaga ri igatwika suppressed suppressed ciatindikwo muno ri riu arume ya marakua ni ndawari ni kwaga gwitikira ati ni ndakinyire akororwaga ngudi nyanya riu ni imwe ni tondu ndare no hogathira na ni wega gwitikira ikoro buruti uria twi piu record ya the niwe winayo na aririe iyo ndimwiroreire na maya ndimuona na maya makwa buruti ngimuna na mariko na maya makwa maya iyo rere kana wiki iyo ngikiuga atiriri ni angirathire Tokyo gutengera mahanya mara riko ma Olympic tuni aturirwo muno ni record iyo iraigirwo ni mundu odie kana mu Faranja ya second ticket na nukuta 80 I wish I came from my retirement I would have done it better anaso kana challenge ndo kwa Jamaica na mwanjonora diretagira tiginya riri no mukena baithano mundu cio ruga tererirwo ni coach yake speed ile tengerire nayo ya 9.58 100 meters na speed ile nayo 200 meters ya 19.19 200 meters dikofu ne modo in this generation todo kurigana na chiana ile irashiaro people are slowing down. That is science and that's what Bolt said. Now agikurucio mutengeri ucio wina gikombe gya thi nietikirire ri na kiuma kwao Jamaica agioka UK yathakagira kirabu kingi
winga hau etikirite ri na arauga atiriri aroria atiriri ritarire ngino gatengera arauga ndirona gitumi ya gutuma thingeno gina mahenya I achieved what I wanted at my time agitikira ngikorwo ri kariaku no aroire ngudi ikumiri aikorwo ri kariaku no akorwo ginya natumia retatu muthenya ri kana wikiri wakinya miaka ya mare ndutigana na ndawa cia kuyuraga wakuaki ndwitikire rigi na waragie wina gukunja ubage na muiti ucio konereria ucio itikira ngudi yaku imwe ndwitikire no uri ukagwa konereria ukagwa tamburuti ukagwa nari korwo ndirariku ni Tokyo nariko ndirari Olympic ngiyekagio I wish I was in Olympic riu nawe miaka ya kinyeo ya Simon ri ndwitikire tu mahituke Simon itikira tu ukauga no ndirenda kukwira koroniriria Simon no itikire itikire acio mena wandarori na masi ay ketuge walishakubali riu urakiuga uguo reke nguhe uhoro if the mentality is at sex niwe could drive mucii na hihi na mundu mecirie wa mbere ni tureri uhoro deep muno wa sex yo to ni uhoro muritaritu muno ni ndiguthomithia nyamu cietagwa gamophobia na mystophobia iria itumaga tuhingicane na inyui ugakora micii mingi na ni ungia njuri ari ira divorce at old age niki tondu inyu mutibehave ta ithui aromeriria mara tame down ni ratumia makoma kia marahoka kogo mahitukanaga ta university semester tuthomagĩra university imwe no tutiaine to tuko semester difference kana different now ni tuliari icio note these things we are just setting the foundation tungicoka haria thutha ri mwiritu uyu kuhikaga ri auma prepared atia mwiritu mwanake urahikania ri ara prepare tote guthoma ibuku riri ritagwo marriage wahika niki wahikire niki ungienda kumenya mwanake na mwiritu no batie kuma prepare na riria moka premarital counseling kinya kanitha-ini ri ni taro ni maheagwo horo cararuku well we have those challenges heki godera kurira rero rajethaga ati bururi unginyihia tarani ni kuharagana harakanaga no kure tarani aingi bururi ni urugamaga that's the word thaisi ri hena thina munene muno tondu na bane ne thaisi ndiri gicagi ndikane witene goka Nairobi kori ukia makire muno big deal kori andu anini muno mari Nairobi andu mari na bane ne population nene yari mashagini no riu ni kwagire na rural urban movement migration andu migrate magioka urban gutire kindu kiuru ta kurererwa urban akro kurererwa town is the worst thing in life in my research na nikyo jitire ndagitari wa maundu maya tondu ni huthagira akili ciakwa nditagira andu maria no mirire I talk what I know and what I do research and you read and research and I read and research andu aria ira twaragirwo gicagire tori na responsibility nyingi muno cia gututimu ona ukiagira guthoma uhitie githomo no amenya already no warano na wira wa white collar job no ni urutitwo maundu ni mamu wanyu no iginya gutuma na cindano ni ndo iginya gutuma fulana na kuruthi ndo gutuma kiondo ndo netine mami kuruta makongo ndigi ikongo gate mogo na fanga ukari ruta ndigi ndigi icio tugathondekera mami atume ciondo na ni ikongo ni ndo igucimba ndo igutema mitoro ya waru ndo igukunga muding ndo ikurimira ndo ikuhanda ndo igukama ndo ikurithia ndo ikunango ndo igwatura ndo ikuruga maundu maya mothe ni advantage ati una kugithomo ni kiare mari ndingiurira ndingeka kamwe kama una no nyandiko kundu gukama na kurithia ni njoi gukama na ni ndanandikwo now I am mareragirwo urban ndari undu ngioi tiga guthaka na kuona TV na video game na gutoro out na gucorwo thio face painting na horse riding very true ni mahoe ngai muno ngithomo kimetikire na kimonere wira tondu githomo kia marega kana magithome kimagire wira ni nginya twike prostitute kana virgin prostitute kana wakuhero memechere kana wakuhura ndungeta kana wakuripu atumia kana drug dealer kana ito ici iragurwo ne ndo bururi ungi magathine kuguturio ino moke batahure na bomu kana mundu agutaragia thigari citu gukuigithiruruka tondu ndari undu ngioi no ateithirio ni ngai githomo kimwitikire na kimwonera white collar job tondu ndari undu ngioi very true no anyita riu hindi na turoka kwaria ohora foundation isire
nĩ warĩ na kĩndũ gĩtagwo values. Nĩkĩ values ciakwa nĩ irĩkũ? Nĩ ũĩ twambĩrĩrie na maũndũ marĩa mahũthũ. First day. Maũndũ marĩa mahũthũ. Kwanja Biblia ugaga atĩrĩrĩ, tũnyitĩre mbwe iria ithũkagia mĩthabibũ. To mĩthabibũ ndĩthũkagio nĩ mbwe iria nene. Tũbwe tũnini. Augire atĩrĩrĩ, tũnyitĩre mbwe iria ithũkagia mĩthabibũ. Kĩririkana mbwe nene ndĩrĩ time ĩyo. Kĩririkana nĩ tũbwe tũnini tũrutaga wana kiuga. Na nĩ tũbwe tũrĩa tũnini. Koguo ona andũ aya ũrona matiganĩte, ona ũngĩthiĩ ũri mũtumia ũmũrie mwatigane na mũthuri guoke. Hatirĩ kĩbwe. Nĩ kabwe. Nĩ kabwe. Atĩ akorire ngacibu yake tarĩ hũrĩa akĩngũtha kiuga niĩ ndirĩ hũragwo nĩ mũndũ. Ngacibu nĩ ũkoraga tu mũthuri atagirwo nĩ mbura, to mũtumia nĩ mũndũ wa ũguo gĩtumia gĩtarĩ mũbango arĩ kĩarutire mbura gĩkĩre kĩathĩ, nake mũthuri agĩthiĩ kĩoro tukũrĩ kũhũrwo ũkĩingĩra mbura ĩno ũgũkwa kĩringa themu. Ũngĩ mũtumia yakwa kwa magana t-shirt ya ngandĩkĩtwo atĩa Sengenge ni ng'ombe. Nĩ tũndũ twana tondũ rĩrĩ nĩ kabwe ndĩ wanu rĩ na nĩho ndĩrenda kũregera mũno rĩ what values ndakinyaga magego na rĩko na mũndũ rũgamĩte igoti-inĩ na arera jaji ndenda mũnyamũrani na mũthuri ũyũ cause he don't brush his teeth. How gwakinya hau atĩa gwakinya nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwatũnganire foundations cianyu ciambĩcirwo itherũ-inĩ na ithako rĩrĩ nĩrĩimaga mũndũ time ya kũrora red flags. Nyumire na njĩra ya rũgũrũ ũmũthĩ ndakora handũ harakobara na haha Kabuku St Paul University. Tondũ rĩu maitho makwa me bara nene nĩ ngwĩkuĩte rĩ ndona mũndũ oete kabendera igũrũ na ndona itinga na rori koguo ndamenya nĩ bara ĩrathondekwo. You try to ignore that red flag. Ũgũkorwo itinga igũrũ na nĩwona matinga mau magwa kabara me gĩciko ũngĩingĩra na gakari gaku iganĩra hau na niĩ ndikĩrĩ mau ndikĩrĩ na matakaya. Yaku nĩ matakaya yaku nĩ matakaya ndĩrenda gũgwĩta ũguo no ndĩrauga yaku rĩ ũguo beti wena maraka ndĩ mau ũgethete kũraihu nĩ twaria yaku nĩ matakaya ũrenda kũgera harĩa ũnjĩte mau wĩhithĩte ndĩrenda tugatuke nĩ weta bisho mau no nĩ ũretha harĩa ũrĩingĩrĩra whichever the means noyo nĩtio rĩu betirĩ ndona gatambaya gatune ũguo rĩ ndona assume aikarorigi no andũ aingĩ me hiko-inĩ ona mena twana marumaga thuri acio na thuri marumaga atumia nyina atigire njĩka nyina wao anjĩkire ona ciana ciake ndigũteithia ndigwĩka nĩonete red flag no akĩigi no tondũ ndarĩ prepared kĩgeranio kĩrĩa kĩarĩ gĩa iti F4 nonyita preparation cia gũtonya harĩa na nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ red flags in marriage. Red flags are meaning nĩ tũrĩaria they see them nonyita itherũ rĩ nĩwe kũrĩ andũ mahikanire na kiugo maya Ngai Ngai nĩ ngwendete Ngai nĩ ũĩ beti nĩ ngwendete Ngai Ngai rara Ngai rogo ani Ngai aya watari hejoni kwa ni urino raisa Ngai ukirutega irato ari itherũ ni kama ingikirara ai tigate itherũ na vaina rĩo kĩigĩrĩra hika na rĩu thaa ici nĩ kũnegena ũranege no mũthingi ũrĩa warĩ day one rĩarĩ ithako. Number 2 kũrĩ andũ mahikire ngũtarĩrie tũndũ ta tũtatũ mahikire nĩ ũndũ mami wao nĩ amuonire. Tarĩu tuge ta maina wakwa oke na mũhiki nyina amuone amwĩre ndũgũthũkia ciana ciene ũcio ndeyonera na maya ũcio ndona na maya nĩ ũraikara gũkũ ũcio ndona na maya kona na mato njũĩ nĩ confusion ya tumia makinege na monaga nekire ona igua ndera gaka gakwa kira nĩ ndamuonete gũkũ wiki ĩyo ĩngĩ ngĩra rĩrĩ rĩakwa ngĩra gaka gakwa kira gaka gatirĩ ũndũ gekuga ngiuga maitho nyonera nĩguo mũko mwana mũrĩa arakora mũtimenya gũronania kĩ rĩu ndauga ũũ
kanua jigwera kanua jareria nada wagwa na gaka gakwa kionaga ucio ndona na maya ni waraikara goko mainare ni gwitigira nyina na no ngwira thoguo muhikia kahi we harererie tondu umuthi thoguo no nginya amenye ngukubundithia handabu ndurihaga hiki guku ucio ndarauma ahika kau atia ndu wa guoya ahika atia ucio ni amwe ao turaria Sheki Foundation. Sheki Foundation atu meguthiete thiguku motwa kuu ni kwanyu oh my god egukite gukena mwaka nyumba ya ihiga kia gia gukombora the foundation was shaky hati Yes. mundu uma permanent Very true. Inyini nyumuka categorize something that was not there yeah agere ni aya maruga ngehika ngegeihu wage ihu kiuri na mamu wanyu ni riago kiuga ni ria Alex Ria mugweru. ni ria Alex wa 80 ona mascot ni muira yo horocio aya thuri aya muiritu uyu utware kwa ihu ahika nihu Sheki Foundation Sheki Foundation nihu na let me tell you na igoti ni rekire kama no kuga kugia mwana ti oira na wako sponsor justify ati ni marriage no wahikire nihu na niho hathiagiriria mutumia komena mwana uyu tondu menyamaro riothe kuonio ni muthuri uyu uricokagia uru he mwana uyu titigane wa mbui ndingehikire guko inyo watumire nginya muthuri uyu inyo angi mari ariu yari one night stand makinywa makenyuka wokirire rucini ona ngukira rucini ndamenyaga no uyu ungi haria rwe marajeri ni mabaa kuhoya haria ri igwira igwa kwi mundu riri na niwe mutumia ndari ku kana ndari mutumia akamba kura ithe witu ri iguru ritwa ria kuria mora karekera muno haeragwo na ndugandware magerio-ini no honokie uruini tondu uyu ndioi no baba ndiratigite ntroka na mundu ngai uteithitio kwa mundu muthaka mwathani uhonokie ndiako ndahe nginyo na matawa acoka kamgutha riu hari wirigite kuhugukirwo uguo ni gacucu aco akurora ngirathi niyo ina magego haha mukuru ucio kirite magego ngirathi icio wenda kumenyoria mani saimo na kata ne mego gutendereria riu ri wahika style ino ati ona wewe hugurire ugikora we gwakandeo no mithigi ni kunywa the first yes day mukirana muthenya wa mbere ati haithuru tondu wikara goikara ri na ri tondu ni tothite bucire hwaini tukafunge no rwana uthite bucire tha ithatu ukoraga mahindi ukerwo ni mumeho na tondu uriri ari tukuga haithuru funga tu ni fungi tukafunge tu tukamalizie tu tukafunge tu tukamalizie tu mageka kafunga kugwa riria ukonjuri no kiria marakafunga ri na kiria marafunga ri hatiri thutha wa mieri iri itatu excitement na heciugo ndirerire andu thini wa preparation cia kuhika na aria mahika marenda kuhikania ni mage gucokera mistakes iria twekire ithui na iria ciekirwo ni aria marari mbere itu nigetha tunyihie namba ya micii kugwa na njuragano thini wa micii tondu point number 1 itheru number 2 expectations kira were matanya na reke ngudu ndumwe betu wenda tuturanie nawe ona beside wira na tuture twi ndugu removing expectation ari matanya yeah ati nijirigagirira ni ugwika riri okaga commit my expectation ngakomena atari gitumi taru ni ari othe mathuire nindi mundu withayo mwingi muno nindi bara na mundu I'm a very peaceful man na ninyendete andu othe but some people expect me to be God and you can't be God daga gukinya refere au kwenda you are 100% man yes daga gukinya refo cia matanya makuri ona muturi waku beti remove any expectation mamugu tura mwenda-ini muno weheria mcirigithiro kaki wewe si ndio yes. kaki wewe itiguo riu ri kuri andu maigire matanya kuringana na uria kuonete unge beti ura wa TV Beri wa Macharia bet Beatrice
ageciri ndu ni mutumia kawaida reke agukore tane makeup koro ina ndela awakiuga ina ndela I am telling you wigitumia riu kia mucio uguo reke ndu ithambite wamba kuhurwo ni kariu ucoke withambe arigwo atiriri Jesus of Nazareth guy kaurirwo ni wona guo ina naya atikayurio ni wona guo ona men ona anake ni bwira mera tiga kuona muhiki tu anate ni ina nyama kana uria hiuka kana uria thakara no umutware gwaku nyumba aingira bafu au mawone mamwanyu mukuru waku tondu kuma ho kumuonaga ena ria ithatu cia plaster urite gatiga ethingite guthinga plaster ya mbere ya keri ya gatatu ona no ekayutinirio na tigwo na tina ndahutio na ndahutio tu area expectations we koragwo anything can happen na gutire mutumia special fatani mentality na kila mutwe na approach riu nyonaga nginya mundu ni gute mutumia wake kana mundu ate muthuri wa athie na gukumuhungu tukoterero niraga mwana kengere kile ugacoka dramerire wakinya nyumba ugakora mitha oria gwatarie kiambereria tondu kuete taire tutama mani usigo kone ucio no agesi ucio no ucio ni risiga Jesus majiko ucio kai ucio no ugeciria riu na ni ona ati no nginya ukaburiza ngimirongo igo itionagio riua ngiri mirongo isi itionagio riua isi mugatonya uguo na thika rondi mukahituka nginya keno ureciria ati tondu uri muona TV ni kana muona yakeina nginya uguo ti ni ngoka ramira reke gwire nuriaragia ni ngatho muno mururi witu wacho kwathi kiria muguthia gwika ugakora hota uria gwatarie kiambiriria no uria gutarie riu na no gogo gatuika hingo cio okay nyarara mirongo tatu no yakufuria nginya wiragira mundu atiriri we ndina kana bakangi ndukajikirie na thika unamba ine yako ukarigwo niki katare tondu guikia kamera etio ni fuliza kire arafuliza ire timona ari haga bithi oh my god tigeti arathondekaga tiko iriga tinyina araguragira ng'ombe itiri atirenda gucenjia muthemba wa irio so then you are kiuria giaku ati ngai niwe mwene project ithu tugwika atia approach itu ni nginya tondu tugire ni ithu tugucaria blueprint itu ni ithu tugwethera manyu what approach itu wahika ni gukinyia miaka wahika ni mamu wao gukuona wahika ni mamu wanyu ni baba wanyu gukunyita wahika ni kugura guoya wahika ni ndwanda wa muhikie tondu na ihwe ti basi yendigira na mwana ikunene giuke is that a base ya kuhikania agire ni miaka ukagwero na mamu wanyu boro toka ikara nengera kifandi karuta kifandi tathomera date of birth waciaritwo ri kamura 74 ni miaka igana 47 rika riaku riothe rina ciana mburu weri wiciragia atia ai mukuru ni ndiendaga uhoro ucio kura asa ikoguo ona waruga gwitu uruge mugunda ucio ungi kwi muiritu kuu wahikite kwa bari ya ndungu agicoka no twarora ithui muiritu ucio ni mwe yani nginya discussion ya mundu uri kuhikia na mamu wanyu an idea ya kuhikania na muciari arangi na iritu aragwa kigarania kerwo ni nyina we umiririo ku thukuru na ari ugikinyia miaka umo hike
koguo ne thukuru niyo maragi yarimu tondu ni kuguthoma ayuria hips akinye miaka riu menye mundu meke kunyitirira ogwo miaka 10 akonyitia ogwo ucio no amatiangi hau ucio no amutia bai Gereza matia bai arugira kama hakuna kitambulisho umekula mali ya serikali riu agakwira kinyia miaka nario kibandi oe ukihike kuguo gitumi giake kuhika wa mbere ni kugwa thukuru na kurwo ni nyina ni miaka mitigaru na kuri nao ni wimuheu riu irio iria no memenda kuria ni hiu foundations shaky foundations na mathaa maitu tamakane tamathira haya ni tamathi ndio kana to kuongererwo ndagika 10 riu ndio ule tugwika ni to kuongererwo to no cikuritwo hari uguo ri umenye director waku ni Kamenjo na warire to itari njaga ciake I don't think he is very happy mathaa matengerete muno mukiria ni kwaraniria na Bishop Dr. JJ Gitahi na Beti wa Macharia Turetheine wa ikireka ria muthia ria tabarira itu ya kwaraniria na ni mwihoko wakwa ati wina karamu na karatathi nigetha tuthome maingi megi mucii rodumwe na mithingi ya gwaka mucii tondu ndagitari witu wa micii His Eminence Daktari Bishop JJ Gitahi kama kawaida muthenya wa Jumamothi tukoragwo hamwe nake na ngona ndumiriri nyingi muno na nowega nguririkanie ati twi live page ni ya Githima TV on Facebook na niwega uthie page ni ya Githima TV no like page yo twi live page ni ya Githima TV on Facebook twi live page ni ya Daktari Bishop JJ Gitahi on YouTube you are streaming live Facebook twi live Twitter twi live Instagram rodumwe na TikTok kogwo the no koro ugiturumirira ningi no njereria kwitukira page yakwa Kiube Beti wa Macharia page ningi kwitukira namba itu ya SMS 23153 na ningwenda kuhutia ndumiriri cigano no gwo ndagitari thini wa namba ya SMS 23153 mundu gutumire njoki kuma Kangemi Gicagi arauga nilioleka nikaoleka sasa ni miaka 12 ni wageithio muno ne Moi wa Mandela Moi wa Mandela ni thank you muno arauga mitambo ni sana ngabo cia mwanya Moi Mwangi wa Isiri section 3 ona we ni ndakuona namba ine ya 23153 SMS na modro uga atiriri ngukuonie no baadaye haya Bishop nie ndorete na matua makwa miaka 15 ate na niangania rakaraga tuhu ndeithia ndigane nake gwiciria ni mutumia urakaraga tuhu ate umuteithia tigane nake okay thina mbere ndingihota kumuteithia gutigana nake hau gutigana nake ndungihota thini wotara nire ona rira twagiture inagwo ri ona kando na training experience nyingi ya miaka mingi tondu kuma mwaka wa I think I started counseling kuma 2002 there ithio ti hakuhi miaka 20 wira ini uyu hatire hando counseling ikomikagira decision ni counselor or even a bishop or a pastor kile mundu agikane ko unearth kukumburiria maria utarona warike ko unearth maria murwaru wako kana client wako utarona ri mutigira miki decision fa urogire atiriri angikorwo we korogwo wi gombori na wona njira ya gukuruta kombo-ini ri ni wega ukimigere it is your choice ukienda kuma kombo-ini na wona njira ari ni wega ukimigere gugu ni ndingikwira ona ndire hindi ngimuteithia kuma kana gutigana na mundu ingicoko haria thutha njuge mithingire ni aigi no ire red flag hihi ona muthi ungirekie kuigina red flag itekira gukua mirigo ungithi kwa mundu mena ni uwi arumeni matumaga mundu akuenda wikore nayo itekira kwa murigo waku na niwe biugo arumeni mari hoti ucio na ngwire undu mwe Beti toria ngai atura muoyo niwe ndatura gukuthi miaka igana ndikage ihu ni ndukanyona nani toria ngai aturaga muoyo toria ngai atura muoyo ugucio ni horo wa mu onawe Beti ngwire ma toria muoyo turagicagi na ndego kana Nairobi akombore bed sitter ndukatuma mundu akuwe ihu nama ono gekate you cannot impregnate one they no na tugakuwa impregnated ona kuongezia tore mu mwanyu turagicagi niguo ndakwira
ona ingigeria o toria maitu aturagicagi gutiri hindi ugakuwa ihu koguo ni wega kwaga kuhuthira ihu na kuhirana ihu na kugianda ta njira ya kuhika taigua pastor Mureithi arabuga atiriri ona kuri matonyaga kihiko-ini matenda-ine o makienda guturia mundu wa mahatire. That is it. Guturia X. That is it. Wrong foundation. Yeah, it is in my list. Tena tugathi na mbere nayo. Wrong foundation. Twatigana na Betty kana twatigana na Senator na nigetha ndimuonie ndari undu ahuana ndaroka kwa Betty. Yani nitagutua relationship na marriage ta matatu. Gutigeno haiseno. Na kuri me matonyaga ihiko-ini na nitugachambwe maundu macio muno. Ni undu wa ciana. Tundi na ciana inyari. Reke ndeigirire kwa Alex kana kwa mascoti jethere ciana uturu. Kugo we nduri kihiko-ini we mutharafa-ini. Ohana mwathani ura yarutire ni undu witu. You are not in marriage, you are on the cross. We shuririe ni undu wa ciana. Ciana ici ciakwa cione githomo na ikona handu ingiaka Ngai. Reke kimundu giki kitone kirajokotha reke thitu. Kugo ri ihiko icio urana iroraganwo na irarwo na andu matararaniria na ngimena depression na cio niguo magithi kunyua makuagire rumu. Foundations day one. Tari uyu ngwire mutumia wina miaka 40 murume na miaka 56 years ugo nikuga mena miaka igano na kihiko-ini kiingi auna transformer ndefati guikara hau ona muno ngitwiria ri he kindu tutaga psychology-ini causality. Hau hena element ya causality. Others akimagwa causality. Kiundu kihitho-ini gitaronwo na maitho maya na client atarakwira na mutumia atarauga no arenda kuga kire tukuigwa. Na kwa ndu metuaga aguruki nigetha mahotane igoti-ini. But that's not the reality. Tondu ngucire korwo tuna miaka 10 kihiko-ini ri ndwagirwo kunduira na marakara ni undu wa muthi ririkana meriti yakwa ya tene. Ririkana mutumia waku how sexually she was atanarwara. Ririkana muthuri waku atanahara na atanatahu na atanafutwo wira. Koguo ri hena maundu maingi muno ma ku evaluate. Na nikio ngwirire atiriri muthingi tondu hena reason nyingi he mithingi mingi muno tuguchambua na ni wega ni undu andu ta pastor Mureithi maratwandikira na ni arandirikania ona riria nguhitha ni muhikini njiraga andu na ni ngugutindika muno ni ngugutindikiriria muno kana ni ngumuhinyiriria muno ni undu wa muthenya uria gukarura. That is the iyo niyo mitha yo hiki inyu murahika ni inyueri ni ngumuhinyiriria muno ni undu wa muthenya uria gukarura haikuhe mundu wina kaundu ai karadi flag wonete no ndenda gukaigino nigetha ndugaconorithie kanitha pastor ndagaconoke arugamiri matigaconoke aciari matigaconoke na ni kuraracitio ugathi na mbere tu ukenia andu no ngoro-ini ni uronire undu na uramenya guku kimeumana na guku ndiguthie ona ni urera mundu ringi your best friends na nie ma ni gukureke ngwire yonete andu marahikwa muthina na tigiti wa ndege kahikwa muthi na Sunday agakura tondu neronire hande guconora ithe ndiguconora mami ngwiko hikino ndihariirie ari tena agent na wira Iraki na akacomoka na agathi tondu ngoro-ini ni arakinyite haku withdraw no ni takinyite point of no return ndie no weririe andu uhiki ndungiotirio na rucio ona muthenya ucio wa hiki no woe guoko hindi mutungatira kurikana heno ndu uge yes why ni ndira notirio ndu I noticed and I can't continue with this na mbere ingihota ona shirishi ni uri mwendaga emurwaru aria matiga gucokera mutungatiri nga akene ugero ni mutungatiri uria nyumbitwo ni ndire shuguri na arwaru kono emenyerere muno atakira ithuothe tungirutera wakia ithuothe tungihe hakioro tigwe tu na grace na ni grace ni ndikirutira moshari na timwite yo ndire neema ya mundu mukuo ni makagona ni nyina inaga nginya ngikora accident fara nene magona ko hiri tokorira accident tukira na tuhonokie ndacio ngari-ini ni ndona ni mukuo ndainainire nginya moko ndire neema na kwi mundu thaa ici kungianerirwo kwina wira moshari mangiroka ku thaa 10 tondu na neema iyo kuko ni wega kwira mutungatiri ma wario ni uri mwendaga murwaru umwire ni mwena wa mirimo I'm not a consultant, I'm not a specialist. Mwena ucio reke njuge agerie muno kwira kene mwena ucio na tondu na nyina ri riria arwara gicagi aigua ariama tondu reke ngwire ciugo na haha niho ngurikiria wendo wa muthuri umenyekaga mutumia murwaru. If you want to know
Mundu ucio muthuri waku kwiraga I love you. Tuika murwaru one. Ningionete tumia arwaru na muthuri nginya ndagakinya thibitari thia thutha thiku ithatu na atumage andu arorerwo muka. Nginyero ahorerio macini aroria karatathi keha. Iko wapi? Ndaroria nginya kana no tugerie ndagitari ungi no tuone second opinion. Ici mwe tu handu hekire birwa ni guthia rathi. And I'm telling you, wendo wa mundu witagwo my husband umenyekaga when the wife is sick. Wendo wa mundu witagwo my wife umenyekaga riria muthuri aha. Kaunikega. If you want to know your wife loves you, hara. Pio hare okorwo nduri kindu hau niho mundu amenyagira uyu tu. Tondu atumia na mbia reke ngwire. Atumia na mbia mahara Jesu nari akure. Menjo gutaki. Thino gwe nduri kindu na rore ware tio nduri kindu. Agwitie wage ona ciana ni no nginya uko responsible enough ona tukibaga nduri na kindu and take care of your family and your children. Kiria marenyua. That is very true. That's very true. But I'm talking of karaga life ya budget ya 50. Andu renda guthie thi. Kana ya 100 na no wacoka thi. Atumia matikurukaga. Ndurenda gukata cost. Arumene metikiraga. We always allow go down. Mundu menetikaga no mutumia ndetikagĩra. Kwa karaga 150 no wanjia kugwa. Cio mutire hamwe. Ni anini muno. Gicunje kamikana thini wa igana ni atumia ta 25% maikurukaga nawe. The rest atigagwo hau. Wewe kinya 50 sawa uri muthuri wako na 50 ici igana iraga ni gwetha uri kuoneka. Asaimo ni mekwa Alex ni mekuihuria. Ni gwetherera icio deficit. Na ikikoraga muthuri wa thenire wa futuro bere kirore treatment. Hindira alitwarithagia matakaya naki akihara hari na maroni akiremo kuri service maroni mawindo imwe igitago igithie. Ndagire gia kuria no na ikurukire na mundu mia guthungora acokaga nyumba. Arome mahana ndinoho. Ungimima kiecokaga kanyungu. Mama kia dino hogu na kare soka kanyungu. Ijo tutihana tenyu kumira na gukwarie na rizi na wa mutheke. Mutheke na mubi. Mutheke horothire ithi ni gucoka thini. Ni mundu mecocokire nyumba ndaumaga atumana ka gatheti. Mutumia uri uragwitaga darling na mugathi nake kanitaga thoma itho maria mbere. Na mitha ya gucokerithia, thaburi ya gucokerithia. Arehagwo ni arume gwaku igwe mirango boom boom akigwo. Na kuga bye Zach. Roshie. Kaingira na kifete okay. Tokontoria. Na ikontoria. Thank you. Nonsense. Ejira akarire. Edikira akare retro. Inyapia baba. Let me tell you. How ni homudo amenyagira. Heya aikuruka. Urathia na ngari ino no mura tugwetha kavitire. Ni aikurukania nawe hau ni true love imenyakagira. Ndaturikie ni mathaa maitu ni mate. Reke ngwira ya mwisho. Ciana kinya aya wonaga magitana brother na sister. True love imenyakaga hindi ya magai. No ngenda kumenyekana ciana ciaku ni cigai ni ciendaine itomo mwire. Niwe ndagaire indo ciakwa ciothe aya ngitigana nao ni nugu ciandu. Uigwa kwira shafafa. Cini ciana ciaku tugaire ikwari. Ndungigwa uguo generation ino. Ndungigwa. No hindi ino ingine my brother my sister. Icio nicio parameters cia guthima kana twi hamwe. No anyita. Euri gukire na maundu maingi tugikiaragia haha nigetha ngwire ladies sometimes marekaga kinya kuma honeymoon tigo guturuka kurora na kwara. Riria watwarirwo Mombatha thutha wa hiki wiki imwe kuria atumia mataumaga honeymoon ona moinuka hakiriri okuria. No kora kinya ndarugite akora guba ntraikuruka. Nyaragire tukigerere bypass. Nyaragire kuma. No kibindi ni gikiri ni tukugucia mwe nigetha witikire live ira turari Mombatha turari ya nyama pizza ki riu ni twacoka muci riu ni kuguraga kwata ugaga karanga na nyeni nyingi na kiwaru riu ni tuhera maisha mau marari thiguku na thiguku ni muthenya umwe mwaka Christmas ni imwe. If this thing ugihikia no mugaga ati honeymoon ni 10 years. No, that's a mere talk. Reke ngwire hinda turari uhoro wa red flag he mundu winete atiriri na karumbuga kaniko ngugutigana ko tuhoe. Ndurungu gine njiraga wa njeri ungikona mutumia wendete miagoi menyerera mithira yake ti minyoko no agutiga nyumba kiria ngima na turungi wakagurirwo nguku na ikurukie na iri
agioka na nyumba huritwo nguruneti ucio ni mutumia waregire kuma honeymoon maisha mara magoko na iri mwe happy ni aregire waikuruka now nikio family ciragwa tondu ona ukimuhikia no wonete na life ist I do tell people ungiona muhiki ura date na ndangikwira oka ngurugire gwakwa kana oka gwaku gucera ruge arakwira tukari hari abara na mwakinya hwakaringa nguku nu twari kirumi ata kirumi ya kire ya mundu yani yona kirumi kire ya mtu anakula kama kasi na mundu ucio ona tirigi yakwa tondu akuri uguo ayo kabete uguo no guo no arare atakirumi uguo ura kirumi kire ya muci ugathira ukiwete mundu ucio rirwo ni kirumi arakureta kasi na ushuti how are they on red flag this cannot be a wife uni munyama this is an animal and you are trying to domesticate a wild animal you'll find why thirikari kona miciga na waya cia thitima cia kugitira nyamu iyo ndekaume we have also men mahana parasite arawira kwate murute gicunje giko mingi muhereri memenyi kuri arume mahana memenyi rora red flag in your life is this man showing ukigathi date wi mwiri tu na mundume ati kuri habiro ararutira bia na haha ndarutaga bia ceke open ya atarere oreka nginyo kana guthikira go kasi nyitite ori mumenye to ndanarihirwo kioro atega mushara kioro nikio kwambite guthikuriho nikio kana ciori haha Niturikie tu madam tungiro ndagika 20 na niciathira no nacio niciathira ya ni ndetekira turikie na ndeke njugire ndakere nendo othe matuthikiririe ndona rahabu mitambo-ini njeri wa unjini njeri wa unjini ndiramona nani mitambo-ini ndagitari wa madasho na waina ina shakes ni akugeithia Daniel Kimani Mokurino na Reverend Abel wa kuria Molem na Reverend Juguna wa Kayore ni ndageithika muno na ni ndirire hindi wingi ni akenire muno ona muthiri mukenu muno ndomaga mitambo-ini mena Mrs matwendete muno muno ni ngwiciria mwena wakwa ni sawa na jokie ngatho ona our online viewers tutirahota kuhutia ndumiri cio nyingi muno tu kana uhutie eri tuthiete hena akanitha online ndona Esther wa Dallas na acio makire gikundi ni kimwe makoma ria thikiririe marathikiririe megi kundi hamwe na akaro wa diaspora na Rusa wa Sege na Ngai amurathime muno muri inyuothe na mugeithie chairman na gacoka ngakiona mundu gwitwo Gishenga akauga na thikiriria tabariro ni amukenie muno mundu rauga full of wisdom bishop ndahikire ni ndu wa ihu na riu ni ndoimire thutha wa kuonio kahiu karia gakunjuraga we na kauga very true yahikite ni ihu na ni mara ibura muno haha ari mundu rauga we ni kurega aregeire kwa kandeyo ahikiri oguo riu kande ni athire ruraya na ndicokaga na kenyina akirega nake na kande mwiraga ndikana gukore kuwe riu anjira na miaka ire tare mwariria koguo mutumia tu akandera ni wanyina akihikitio ni nyina nake ni amurire ndukauma guku na kande ndikana gukore kuwe na twarikia goka Saturday ukandirikanie tukanie ciari meho aria mauga kate mwana nduito ndakana ume guku kou ni gwikira mwana magacika macegera matari na meaning ti ciana iria nduito itikanathii koguo andu acio megutura thina-ini kou na magutura na muruguo ndari bata nao tono ngirese na citikana no ageithio ni Esther Jerry na Margaret Wanjiru Gitau ayo the me online me Githima TV live na Kathy Destiny na Sony Helena Erastus Dumia Kabi pianist HSC Ruth Gitau Agnes Irongo Esther Wilson ni aigi muno ndikota kuma Martin wa Janet na Martin wa Janet ni ageithike sana juge atiriri Saturday tutikire ha githiti kwaraniri tukambiririo roha Shake Foundation hau no tugathire na mbere mithingi irainaina nyumba ino ya Ngai project ino ya Ngai ri uria tukumiaka we have to address this na reke njuge oringi namba ciakwa cia thimu ndu aria menda kunjariria kando na mangenda counseling ni 0700 65 95 54 0700 65 95 54 njuge kahora 0700 65 95 54
Kwa ndio magwa ne ndengeragia rurimi narua njugio ringi 0700 65 95 54 0700 na 65 95 54. Yes, kanitha witu koragwo Kahawa West witagwo Priesthood Fellowship Church. Twambagiria service ya mbere thaa 2 nginya 8:30 tukacoka tukanjia thaa 4:30 nginya thaa 8. Aria matahotaga gukame kuraihu ni tukorwo githima TV live. Mwathani akurathime guthina mbere gukorwo na ithui andu aitu a diaspora. Ni wega muno ni gutwirorera mabũrũri maria muri kanitha online Ngai amurathime aria me mabũrũri mothe thiini wa thi na aria mauma guku Kenya aria me TV live me gicagi me gwito Kaimbaga Nyandarua na kuria kungi guothe Mwathani amurathime ni wega ni guikara mitambo-ini hamwe na ithui. Ni nguhoya ni ngurie kana tuhoe ni tuhoe niguo. Thank you Mwathani tondu gutuhe ithenya riri. Thank you Father we wa magania ni gutuhe ihinda riri twarie ndeto ciaku twarie cia micii itu na twarie cia project ino yaku itagwo mucii wari mubango waku mucii ugie ho ni undu wa recreation ni undu wa kumaniriria na guciara ciana ingi na gutuma thi turagwo tondu we niwe mumbine niwe wonire thi guikarage andu na riu ukimaikara na mutaratara waku no shaitani nake negukire kihanda mbeu njuru hindi ria andu makomire na ni undu wa tha ciaku Ngai ni tuwi kugerera tabarire ino ya kwaraniria tugucira kinya ciana citu ituike andu micii itu ituike micii iteo icoke urumwo coke andu mateane na mendane na purpose yaku ikinyanire twe haha ni undu waku Ngai tuhake maguta ma mwanya tutue miro yaku ya wira tuikara thi reke tutuike utacoro nake muhuhi niwe nigetha undu ucio ukurehere uguciari we no tithui ritwa riaku rirogocwo Ngai kirathime andu aitu othe haria mari mabũrũri-ini maria mari aria me America aria me Europe aria me Canada aria me Africa aria me mabũrũri ma Northern Africa Southern Africa ona aria me guku gwitu rathima andu aya othe aria me toro makinyirie thayo waku na wega waku makome toro komagwo ni ciana araika kumagirie mone uru na waria me nja ya itoka cia bũrũri uyu mathaa maya na me wira mahe hinya wa kuruta wira na utume matikarute wira wa tu may they never labor in vain. Reke mone kira mathire kugira reke mone kira mathire guthithinira na meko go Ngai witu no turi kugocaga twacokia ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe tukuyugithira nigetha tuthi kanitha tukorwo hamwe nawe Ngai tuhotithie guthi gugutungata nawe turathime no kenerere mawĩra marĩa turutaga twahoya ũguo kwendeni gwaku Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Amen.